Gĩthĩinĩ gĩa kahũa gĩa Gĩtuto gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ kwa ũici wa kahũa ũratabanirio na ũndũ ũrĩa wĩigĩte arĩmi na kĩmako kĩnene. Arĩmi maugĩte atĩ aici maraingĩra ithĩinĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ na rĩmwe mũthenya magatua thitoo na kũiya kahũa ũndũ ũrĩa ũroneka gwĩcokera. Kahũa gaka kaiyagwo kena gaceini kana karũrenda kathondeketwe ũndũ mũrĩmi atamenyaga tondu kũngĩhotekeka atĩa we kahũa kaiwe na nĩ gakonyore gatwara gwaku na gathi kwendio kĩroko na gakathi kwendio na gationekaga gatwara gwaku. Rĩu aba nĩ thĩna igũrũ rĩa thĩna. Arĩmi amatarĩirie atĩ ekinaĩ manjĩtie kũiya kahũa rĩrĩ gakinya ga kwendio, makĩũria arũgamĩrĩri a thothaitĩ kũgĩa na mũbango na honge cia ũgitĩri na nĩguo mahote kũgitĩra kahũa gaka, kuona atĩ kiumia kĩhetũku nĩ kũrarĩ na ũici ũngĩ ta ũyũ mwena wa Mũrindũko na kũrĩa kahũa ka mirioni 1 karairwo. Rĩu morĩtie honge cia ũgitĩri kuoya makinya ma naihenya na kũrũgamia wendia wa kahũa kũrĩ andũ arĩa matarĩ na kahũa na arĩa matarĩ na namba thothaitĩ-inĩ. Tondu nĩ tũraigua tũkĩbinyĩrĩrĩka bingo ĩrĩa tũrutĩte wĩra ukagura ndawa nukuire thire ugatwara kwa society kagacoka ringi ukithii wakora ni kairwo kigundo ucio gatumagia kira tuyenda ni security thirikari yongere security nigetha yagitira indo citu na nigetha na tukagia benefit na indo citu kiogu kungituike kama tirongera security ni gutuika thithi na itukero rirandi no rĩrĩ twĩna ciana irathoma. Nĩ ũndũ ũrĩa ũkomithĩtio nĩ atongoria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, seneta wa Kirinyaga Kamau Mũrango akiuga atĩ no nginyagia honge cia ũgitĩri igĩe na wĩigĩrĩrĩki kuona atĩ thithino ya arĩmi ndĩagĩrĩire kũũrĩra thĩ. Honge ciothe cia ũgitĩri ndutĩtie na assistant chief Sibo thiĩte ũguo nginya the county commissioner ndĩmũria atĩrĩrĩ na nginya county government tondũ nĩ njũĩ governor ikaraga security council ya county ndĩmũria atĩrĩrĩ ndĩrĩ nĩ ibinda rĩa gũikara thĩ na mũbe priority ũboro wa kũrora kabũa gatekĩio tondũ kabũa kangĩtuĩka gekũiywo arĩmi kũrĩma koguo ndĩngiugwo nĩ mũkorwo serious na masibu na ndĩngĩũrio nĩ nyuo na DCI inyuĩ nĩ nyuo mũthuthuria maũndũ maingĩ na mũkamenya kabũa kareirwo mũtithuthurie mũcokeria arĩmi tondũ rĩ nĩ ũbata wanyu mũnene mwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũgĩcunga property na mũgacunga mĩoyo ya andũ thiĩ mu make sure nĩ mwatuĩria na kabũa kau kothe kĩiyĩtwo gacokeria arĩmi. Nĩ ũndũ ũrĩa mũmbunge wa gĩcũgũ gĩcimo gĩthĩnji akomithĩtie akĩũria honge cia ũgitĩri kuongerera mĩriongo ithĩ-inĩ ciothe na nĩguo kũhukia thĩna ũyũ. Kwa wizi wa kahawa hilo jambo nalikemea na wahimiza wale ambao wanasimamia kahawa wale wamechaguliwa na wakulima waweze kuwa wanawajulisha wale wamesimamia vitengo vya usalama. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanjũ gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni.